Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. And we are going to stay on that situation in Nakuru until we conclude it. Ekwĩrwo 27 kũnyitwo mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũratabanio nĩ borithi wa gwethana na ekinaĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngwatanĩro ya thikabu wa Gatoriki kũria thirikari kwĩhĩka kũnyihia mathogora ma irio na indo ingĩ cia mahũthĩro. Sisi tuna ujuzi, tunajua tumetoka wapi na tunaelekea wapi kama Wakenya. Mumekwamisha maneno, mulipoteza wakati yetu. Mimi nilijaribu kuwaambia hawa watu wachaneni na rege. Raila Odinga gũtongoria kambĩini cia Azimio kaunti-inĩ ya Wajir, Kenya Kwanza makĩrĩkia icera rĩa thikũ 3 gĩcũa-inĩ. Na macindano ma ngari nĩ marĩkĩrĩire mwena wa Naivasha, President Uhuru Kenyatta agĩkinyia gũtuga ahotani. Wa kĩrĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka o wega kuma o mathaa ma thinacara nginya rĩrĩ cihandĩte wega thaa 3. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ihinda rĩu rĩa gũkũmenyithia mohoro na njĩra ndikĩru marĩa mothe tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte o kũrĩa guothe mahanĩkĩire. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte maabitha a borithi nĩ megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũrĩa maratabania matũra-inĩ matiganĩte ma taũni ya Naikuru nginya matigĩrĩre nĩ makinyĩra ekinaĩ arĩa othe makoretwo makĩnyamaria mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ ekwĩrwo 27 maikĩtio ngono matũra-inĩ ngũrani mĩhang'o-inĩ ya ũtukũ wa Jumamothi. Rĩrĩ nao ekwĩrwo 2 maratharĩkĩirwo nĩ mũingĩ, ũmwe wao arakua nake ũcio ũngĩ aratigwo arĩ na nguraro njũru cia mahĩa. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ taũni-inĩ ya Naikuru na matũũra marĩa marigicĩirie nĩkuo gũtũmĩte Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũruta watho wa mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ aya. We sent one team from Nairobi to join the team in Nakuru to move around with the county security team and the regional security teams in Rift Valley to track down the members of that gang. Ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi ekwĩrwo 27 magĩikio ngono mũngũrũrio-inĩ ũyũ, atano ao makĩhithũkĩrwo thutha wa gũtharĩkĩra aikari gĩcigo-inĩ kĩa Jasho, nao acio angĩ 22 makĩnyitĩrwo itũũra-inĩ rĩa Mawanga. Thitĩnji-inĩ ya ngari cia matatũ ya gatĩ igũrũ wa ũtukũ ũyũ wa Jumamothi, ekwĩrwo 2 ya ũici magĩtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ, ũmwe wao agĩkua kũrĩa borithi makĩmateithũra marahotire kũhithũkia tũhiũ tũtatũ. We found when members of the public had already taken the law into their hands by subjecting the two suspects to mob injustice. However, we intervened and saved their lives. We have recovered 3 knives the way you have seen. Rungu rwa gĩkundi kĩrĩa ĩta Confirm, ekinaĩ aya makoretwo makĩagagia aikari a Naikuru na njĩra ya kũmaiya na ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia atumia na airĩtu kũragwo itũũra-inĩ rĩa Mawanga. And we are going to stay on that situation in Nakuru until we conclude it successfully, I must say, by getting hold of all the members of that gang and wiping it out. That's our objective. Mũkana mũhiũ ũkĩrutwo kũrĩ arĩa othe meingĩranĩtie na ciĩko ta ici cia wĩkinaĩ guothe bũrũri-inĩ, makĩrwo atĩ borithi matikũhũmũka o nginya matigĩrĩre mũingĩ nĩ ũraikara na thayũ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya thikabu a kanitha wa Gatoriki nĩ morĩtie thirikari kwĩhĩka kũnyihia thogora wa irio kũrũmĩrĩra kĩgirĩko kĩrĩa Akenya makoretwo nakĩo gĩa kũremwo nĩ gũtũngania mabataro mao ma o mũthenya. Mũthikabu wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ĩno orĩtie arĩa othe nao mehotete matambarũkie guoko kwa ũteithio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa irio. Karo Kinyugo Mwaura nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Nĩ kiumia gĩa gatatũ rĩu kuma ngwatanĩro ya athikabu a kanitha Gatoreki yambĩrĩrie kũrekereria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Akenya na marĩa thirikari yagĩrĩire kũrũngaria nĩguo kũbacĩrĩra mĩikarĩre ya Akenya. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo, ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kwĩhĩka kũnyihia thogora wa irio ũrĩa ũrambata o mũthenya o nginya kũima mĩciĩ ĩmwe mweke wa kuona kĩndũ mangĩikia nda. We urge the national government to move with speed to lower the prices of basic commodities like maize flour, maize and beans, cooking fat, kerosene, so that families can afford to meet their basic needs. Kenyans need an urgent intervention from the county and national governments now. Oho athikabu aya makoria atongoria aria marahũranĩra iturwa kuga ũrĩa makũhũrana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. We specifically need to ask those seeking elective positions what plans they have to create the right economic atmosphere, even improving our agriculture, and not what free things they will give us. Mũthikabu Anyolo nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ arĩa marehota ihinda-inĩ rĩrĩ gũtaba Anyolo nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ arĩa marehota ihinda-inĩ rĩrĩ gũtambarũkia guoko gwa teithio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa irio ona kana mũtingĩarĩrwo kĩmũtũrĩre. I was hungry and you gave me something to eat. So says the Lord in Matthew 25 verses 35 to 40. Many Kenyans are hungry. The cost of living is rising. Inflation is soaring, and all of us are called to come to the aid of our neighbor. Kũhũrana na ungumania, kũnyihia thirĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũtabania ithurano na thayũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maheanĩtwo ndũmĩrĩri-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Tũkire ũteti rĩu. Mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ũmũthĩ nĩ atongoririe aruna ake hamwe nao mũtirithia wake Martha Wangari Karua hamwe na Kalonzo Musyoka kũmatha kura kaunti-inĩ ya Wajir mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Atongoria acio magĩkinyĩrĩria atĩ manyitwo mbaru nĩ aikia a kura makĩria 15 na maugĩte thirikari ya Odinga nĩ ĩgakinyanĩria mĩako ya barabara mwena ũcio wa Wajir na nginya icigo ciothe cia rũgongo rwa bũrũri hamwe na nginya kũgacĩrithia ũgitĩri. Haron Njoroge wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Ya gatano kĩrũmanĩrĩrio Odinga atwarithĩtie kambĩini cia Azimio One Kenya Alliance gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri marĩ na mũtirithia wake Martha Karua na Prime Minister wa Azimio Kalonzo Musyoka makiuha aikia a kura a kaunti ya Wajir. Wananchi wa Tabaj, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Atongoria acio magĩtuĩkania matũũra ma Tarbaj, Bute, Hadado na Habaswein kuha aikia a kura makĩria ya 200,000 a kaunti ĩyo. Habaswein hoye! Habaswein hoye! Mmefika kwa wengi sana. Maugĩte thirikari ya Azimio rungu rwa Odinga ĩngĩgathurwo wĩra wayo kaunti-inĩ no ũgakorwo ũrĩ gũtambia maĩ ma mahũthĩro na ma kũnyua, kũheana insurance ya mahiũ kũrĩ arĩithia, gwaka barabara na gwĩkĩrĩra ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo na gĩtarũ kĩu. Sisi yale tunasema tuko tayari kutimiza na maisha itabadilika katika taifa letu. Sisi vile mlivyoona hapa tulikuwa pamoja na mzee Kibaki katika serikali. Sisi tuna ujuzi, tunajua tumetoka wapi na tunaelekea wapi kama Wakenya. Ndio tunaambia nyinyi tushikane pamoja. Mkitaka mambo iwe sawa kwa kila Mkenya, tuweze kusawasisha huduma zote, kama ni matibabu, kama ni elimu, kama ni mabarabara, basi kura zote za urais ziwekwe kwa Raila Amolo Odinga. Nyinyi mumebarikiwa na milima, na hiyo milima haijatumika kuwaletea nyinyi maji, na ndugu Raila amewaahidi kwamba silanga kubwa, damu kubwa itamalizika hapa Bute. Atongoria acio makiuga marĩ na ũma atĩ harĩ aikia a kura mirioni 22 bũrũri-inĩ, aikia a kura makĩria ma mirioni 15 marũgamĩte na Odinga na Azimio. Sasa nasema tuende tena pamoja. Nina hakika mkisimama pamoja tutashinda kwa mara hii. Sawa sawa? Mimi na hakika tutashinda. Tupate ushindi mkubwa kabisa. Azimio la Umoja will be number 1 katika ballot paper. Si ni kweli? It will be the first party. Kwa hivyo babaiki ukitafuta huko chini unapata tu namba 1, Raila Amolo Odinga na mwenzake Martha Karua. Wajir County tunataka kusema Azimio la Umoja ni 15 million strong. Wakati wa kura kwa karatasi utatafuta jina ya Raila Amolo Odinga. Haitakuwa baba kwa hiyo karatasi, itakuwa ni Raila Amolo Odinga. Odinga akiuga atĩ ciĩranĩro cia ang'etheri ake a Kenya Kwanza no cia kũhinga a Kenya maitho. Kumbukeni 2013 walitoa ahadi kwa watoto wa Kenya. Ndani ya miezi 6 kila shule itakuwa na laptop. Hiyo laptop uliona? Hapana. Yetu ni moja tu, semeni baba the fifth. Baba the fifth. Serikali ya baba na mama ikiundwa, maslahi ya watu wetu Wajir itawekwa mbele. Kura yetu yote iende kwa Raila Amolo Odinga. Ile serikali itaimarisha usalama ni ya baba na mama. Ile serikali itaimarisha mambo ya barabara ni ya baba na mama. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũcio nĩ mwoho wa Azimio la Umoja One Kenya naguo mwoho wa Kenya Kwanza ũtabanĩtie kambĩini kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kilifi. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto matĩtĩrithĩtie kana nĩ marĩkĩtie kambĩini cia thikũ 3 gĩtarũ-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ. Mũnini wa President athiĩte na mbere na kwĩyeherania na thĩna wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, akiuga we athengirio thirikari-inĩ ĩrĩa mombire na President Uhuru Kenyatta. Gathoni wa Njihia ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru kuma kaũntĩ ya Kilifi. Mũgithi wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza wa kũhaikaria Gĩcũa-inĩ ũtirihĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mtomondoni Mtwapa kaũntĩ-inĩ ya Kilifi thutha wa mĩcemanio ĩngĩ matũũra-inĩ ma Kaloleni na EPZ. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Mũnini wa President William Ruto ũrĩa ũtongoretie mbũtũ ya Kenya Kwanza ahũrĩire ndebe mũbango wake wa gũkĩria arĩa matehotete makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa thogora wa mũtũrĩre ũtũmĩte aingĩ mahinyĩrĩrĩke. Ndio mimi nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa niwaulize ndugu zangu watu wa Kilifi, mwaka huu mkubali tuunde serikali ambayo tumekubaliana tutapunguza gharama ya mbolea kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 2,500. Munini wa President William Ruto eyeheranĩtie na mahĩtia o mothe marĩa mangĩkorwo mekĩtwo nĩ thirikari ma gũtũma Kenya makorwo na mũrigo mũritũ wa mũtũrĩre cianda-inĩ ciao, tondũ kũringana nake ndakoretwo na ũhoti wa kũnyita itemi thirikari-inĩ ĩno. Saa zingine wanajaribu kusema oh, William Ruto this. Si walikuwa wanasema ya kwamba wao ni the two brothers. Si wanaendesha maneno from 2018, si ni handshake government. Sasa mimi nataka niwaambie hawa majamaa, mumekwamisha maneno, mulipoteza wakati yetu. Mimi nilijaribu kuwaambia hawa watu wachaneni na rege, wachana na BBI. Waliposukuma Ruto kando, whatever agenda they have been pursuing has been retrogressive. Sio agenda ambayo inasaidia wa Kenya. Kura yako ya tarehe 9 mwezi wa 8 haitakuwa kura ya kawaida, itakuwa kura ya kuteremusha bei ya unga, itakuwa kura ya kuteremusha bei ya mafuta. Angĩkahotana gũtongoria bũrũri gĩthurano-inĩ twerekeire, mũnini wa president augĩte nĩ akarongoreria na ũritũ ũkũria wa iganda ũndũ ũmwe na mabataro ma aruti a wĩra nĩguo kwambatĩria ũtonga wa bũrũri. Tunataka jua kali iajiri wa Kenya wengi zaidi, na tutafanya iwezekane Tuweke pesa ya serikali, tuwajengee mahali ya kufanya hiyo biashara, na tubadilishe jua kali iwe ndio industrial park, iwe ndio manufacturing unit ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza kwa heshima Wakenya wote hapa EPZ na wale mahasla wote katika nchi ya Kenya, huyu hasla anaitwa hasla juu anaelewa ile mashida tunapitia, na tumeongea na yeye, uga lazima ishuke bei. Atongoria amwe a kaunti ya Kilifi hamwe nao mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA maranyita mbaru thuti ya kĩama kĩa UDA gũkũ ona gũtuĩka ciama ingĩ iria irĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ irũgamĩtie ahũranĩri iturwa ngũrani. Tunasema wheelbarrow ngapi? Tunasema wheelbarrow ngapi? Ya kwanza ni ya Mwanahamisi. Tuko tayari, tuko tayari. Thutha wa kũrĩkia icera rĩa thikũ ithatũ gĩcũa-inĩ kũrĩa mũnini wa President William Ruto atigaire mũingĩ wa gũkũ mwĩhoko wa mogarũrũku, rĩu ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtanyĩtwo gũgatwara kambĩini ciayo rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ ya Turkana wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mtwapa kaunti-inĩ ya Kilifi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Tukiuma mwena ũcio wa Kilifi kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, nake mũtirithia wa mũnini wa president kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩacoketie makinya na mũciĩ kũrĩa amathĩire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kura matũra-inĩ matiganĩte ma Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rigathĩ nĩorĩtie aikari a Kieni kũnyita kĩoneki kĩa mũnini wa president William Ruto mbaru rĩrĩ ahũranĩra gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩatigia thikũ 43 tu gĩtabanio ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Rigathĩ Gachagua orĩtie aikari a Kieni kũrũgama thutha wake akĩnyitĩrĩra William Ruto ihenya-inĩ rĩa kũingĩra thingira wa iregi, akĩmerĩra gũkamarehera tabarĩra cia ũkũria wa matũũra. Nĩ mũgũtũhe thigari cia wĩra cia UDA nĩgetha wĩra ũrutĩke. Andũ a Kieni nĩ mũgũtũtukania na Azimio. Rigathĩ augĩte atĩ gũkorwo gwake thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ ũmĩrĩru mũiganu wa atĩ mabataro ma mũikari wa Kieni makaigwo mũhari-inĩ wa mbere thirikari-inĩ ĩrĩa magakorwo magĩtongorio nĩ William Ruto. Atongoria arĩa mauma hamwe nake nĩ hamwe na gavana Mutahi Kahiga makĩũria aikari kũiyũkia atongoria a kĩama kĩa UDA gũkũ ũteti wa Kieni ũkĩarĩrĩrio. Githĩ ndũraigua RG mena William Samoei Ruto mararia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo economy, kana tiguo? Na economy nĩ gũcokia mbeca kĩawara, ũrĩa ũrendia gĩtũngũrũ akorwo na mbeca. Nĩtũraiguana? Nigetha mathiĩ kũrĩa bunge mahĩtũkie kĩndũ kĩretwo biashara fund ya mwananchi wa kawaida, nĩguo kũrĩ andũ marathiũrũrũka kaunti ĩno itũ makĩheanĩragia atĩ mbarathi nĩ igĩrĩ. Nĩ ngwenda kũmwĩra ũhoro wa ma, mbarathi nĩ ĩmwe ĩgwĩtwo William Samoei Ruto. Billboard iria njige thĩ nĩ cia mirioni 2.4, 2.4 million, na ti haha Kĩawara, nĩ Kieni gĩothe, Kavaru, Endarasha, Bagureti, kila pahali billboard zangu ziko chini. Andũ aya nĩmokohe kura na billboard ciagwa. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya maugĩte marĩ na mwĩhoko wa gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 16 twĩtĩkĩrie twamba tũikĩrie twamũkĩre ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria, ona twacokereria twĩna mangĩ marĩa tũrĩ namo. Nĩ ndakũgeithia mũikari wa Kiambu, njũkĩte na mũrurumo mwerũ, ndĩmũhũranĩri kĩũmbe, ngĩgũkaĩra ũgathura ta women rep wa Kiambu mweri 9 wa kanana. Tũgacĩrithie rĩera rĩa ũthii wa na mbere wa Kiambu. Tũnyitanĩre na atumia, athuri, mbeũ njĩthĩ na tũrũĩrĩre ihoto cia atumia a ndigwa ona arĩa mena mawathe. Wona wathura ndigagũconora. Ngũtuĩka ndungata yanyu. Nĩ niĩ wanyu Lois Kim, ngatha ya Kiambu. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. We mwega mwiroreri niĩ njĩtagwo Sasam kuma Maono Lads Limited. Rĩu tũgĩkũrehera Nakuru Prime Gardens, mũgũnda ũrĩa wĩ ndagĩka 30 tu kuma Nakuru City. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Ploti ici tũrakũrehera nĩ cia 1/8 of an acre iria ihutĩtie Subukia Mbogo-inĩ Road, na tũrakwenderia 300,000 na no ũrute deposit ya 100,000. Icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit nĩ mweri 2 wa 7 na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira, na no ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Aciarĩtwo nĩguo akũre Nyĩrĩ ũkombo-inĩ wa thĩna, nĩwe ũhumbĩte Nyĩrĩ na riri wa iganda, andũ makĩria ma 3,000 akamahe mawĩra, ndagĩtarĩ thutha wa mathenge kana wa ngũkũ. Mũndũ no thuo wa mathenge. 2013 rũgama ũgavana thinĩkanire na mabroka ma kahũa. 2017 ũgetha Nyĩrĩ mũtũre na mathĩna thũ cikĩnyitana cikĩhenania gavana wanyu ndathomete. Rĩrĩa ndĩrenda gũteithia andũ a Nyĩrĩ mokaga makageria kũnyenjera marima. Mwaka ũyũ wa 2022 ningĩ maramũthĩnĩkania o rĩngĩ kũrĩa kũriku mũno. Ngai aramũgĩra kuo, aramwambararia naguo mũingĩ wa Nyĩrĩ ũramũkĩra mwana wao, na rĩu nĩwe marathura arĩ gavana. Nyĩrĩ guothe no wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyĩrĩ. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Niĩ Bishop Joseph Kamau Kimani nĩ ndamũhoya kura cianyu cia gĩtĩ gĩa seneta. Mwathura nĩ ngũmũrutĩra wĩra, nĩ ngũmatha thayũ nginya kũthingata, na nĩ ngũhatĩka thirikari nene kũrĩa Senate ĩikũrũkie mbeca gũkũ macinani Nyandarũa gwitũ nĩgetha gũkũre. Ndarĩ mũmbunge na Nakuru North hĩndĩ ya Kenneth Matiba na tigiti wa Ford Asiri. Andũ a Nyandarũa mũrĩ andũ a Ngai, ikarai thĩ mũcire mũtue atĩ gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarũa nĩ kĩa Bishop Joseph Kamau Kimani, na Ngai witũ amũrathime. Mwathiĩ kũ agendi aya? Twathiĩ Kangundo Road gwa Top Care gũtinangia. Ona niĩ nĩkuo ndorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Care gũkũ Kangundo Road. Ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. Naguo thogora rĩ? Reke nyamũ kau we. Kũnyitanĩte we ngoja. Nĩ gũtinangia. Gũtinangia. Tondũ tũtinangĩtie nginyagia 595,000 only. Tũcerera Royal Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyabiashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password. Inawezekana. something the prince never knew. Nĩtwacokereria oro rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgũtware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigĩtie thikũ 43 tu gĩtabanio. Ahũranĩri a iturwa itiganĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a marĩ ihenya-inĩ rĩa kuha mũingĩ nĩguo ũrũgame nao hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Amwe ao nĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana kũrĩa matinda magĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo ta ũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Kura itanyihĩire 500,000 kũringana na ithabu rĩa komishoni ya gĩthurano na mĩhaka IEBC nĩcio irahĩtwo nĩ ahũranĩri atandatũ a gĩturwa kĩa gavana wa kerĩ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Irũngũ Nyakera na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama gĩa Farmers Party atinda matũra ma Gatherũ, Wanjengi, Kahũtĩ na Gathĩnja akiuha mũingĩ akĩendagia kĩoneki gĩake. Nĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa wĩna meciria na ngoro ya gũteithia, ũrĩa wĩna tha cia kũrutithia mũndũ mũnini wĩra, na ũrĩa wĩna kĩoneki kĩu atĩ ũrĩa tũngĩkũria bũrũri na tũkũrie aikari a gũkũ gwitũ bũrũri. Nyakera akiuga arenda waragania na kwaga gũthutũkanio mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura he ciama ciothe iria ciĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Reke tuge thikũ cigana ũguo thiru nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na Deputy President, nĩ aratwĩtire na nĩ tũracemania, nĩ tũrambĩrĩria kwaria nĩguo tũkorwo tũkĩeheria haro icio nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩkũria Kenya Kwanza na tũkĩrutĩra Ruto ithuothe wĩra nĩguo agatuĩka president. Nake Waira gwa Maĩ ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa DP atuĩkanĩtie matũra ma Mĩoro, Gatũngũrũ na Kairo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya gũkũ agĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa agekĩra mũingĩ wa Murang'a angĩgathurwo ta gavana. Arimũ a ECD na nĩnjũĩ maiyũire gũkũ, Waira gwa Maĩ nĩekũmandĩka na mekĩre permanent pensionable nĩgetha nao mahote gwĩkũria, mahote kuoya gatũrũni, makarũhota kũruta biacara ciao tondu mena kamũcara maraheo nĩ thirikari ya kaunti. Kazi inaonekana, kazi inaonekana. Ugai wera weyarie, ugai wera weyarie, ugai wera weyarie. Abu need security, and the security is Wairago Wama. This is our security in Murang'a 2022. Nake seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA atongoririe mbũtũ ya UDA mwena wa Kenya Njerũ Rwathia na Kĩhoya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma onake akĩendia kĩoneki gĩake kũrĩ aikari. Ensure thibitarĩ citũ nĩ ciagĩa ndawa, tũkũ ensure andũ arĩa matarĩ kandi NHIF tũkamũgũrĩra kandi ĩyo mũtakũruta ciringi ona ĩmwe tũkĩhũthĩra mbeca cia thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a. Oroho mbũtũ ĩno no ĩiyũkĩtie mweke ũyũ na gwĩkĩra President William Ruto kambĩini gũkũ makĩũria andũ makamũthurĩra ateti arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Nĩmũnyitĩrĩire Dr. William Samoei Ruto. Nĩmũrenda William Samoei Ruto. Guoko igũrũ, guoko igũrũ. Aya othe marĩ na mwĩhoko wa gũgatuĩka gavana no itua rĩa mũico rĩrĩ na mũikia wa kura. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tukio kũu Murang'a tũgũtware kũrĩa mwena wa Naivasha. Karl Rovanpera nĩwe mũtongoria wa itĩna rĩa gatandatũ rĩa mahenya ma ngari ma WRC thutha wa gũtuĩkania ng'ongo cia mathako maya atarĩ na ihĩngĩca oro ciothe. Ũndũ ũrĩa ũmũikĩtie mbere ya arũmĩrĩri ake nĩo Elfyn Evans na Takamoto Katsuta makĩrĩkia ikereka rĩa gatatũ rĩa mahenya macio. Karl ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ahotete gũcokanĩrĩria pointi 145 na kũhota kũhĩtũka thitĩnji 19 cia kilomita 363. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Mahenya-inĩ ma gũtuĩkania barabara cia Kedong, Jothamo, Soisambu, Elementaita, Sleeping Warrior na Hell's Gate, mũhotani Kyle Rovanpera ndanang'etherwo nĩ gatithio mwena ũyũ wa Naivasha o tiga hĩndĩ ya mahenya ma kwĩyarĩra mwena wa Nairobi kũrĩa atigirie hanyeni na marigũ kũgurara na akĩhuhũkĩrwo nĩ kũgũrũ, ũndũ ũrĩa ũtanahinga ũhotani wake mahenya-inĩ ma mwaka ũyũ kũrĩa egũtwarithagia ngari mũthemba wa Toyota Yaris. Challenge of the day. I think you just need to push really hard on the sections where you know it's clear and clean road, and then yeah, you have these rocky sections where you can choose to push hard and gain time or be cautious and try to avoid the issues. Elfin Evans aigĩrĩirwo thũmbĩ ya kũrĩkia arĩ wa kerĩ, nake Takamoto Katsuta kuma bũrũri wa Japan akarĩkia arĩ wa gatatũ akĩgũithia ikinya rĩmwe kuma mahenya-inĩ ma mwaka mũthiru rĩrĩa arĩkirie arĩ wa kerĩ. Both loop I had a puncture in Sleeping Warrior, so some kind of maybe I had not enough luck, but still I was enjoy a bit. Of course, muddy section was just reminding me some YouTube video that all the safari you know, condition, but it was kind of nice memory. Of course, this I never forget in the future also. Njorua ya mahenya maya Sebastian Ogier arĩkĩtie arĩ wa kana mwaka ũyũ kũrĩa thabarĩ yake ĩragũmĩirwo nĩ mathĩna ma mĩtambo ya ngari ũndũ ũmwe na gũtũrĩka gwa taĩri. Sleeping Warrior was okay. I have seen a lot of zebra, so it was like a nice scenery, but not so good for the time because I had to make a big breaks in a straight line to let them pass basically. Mahenya-inĩ ma mwaka ũyũ Hyundai Nouville nĩwe ũrĩirwo nĩ pointi nyingĩ kuma mwaka mũthiru kumana na mathĩna ma ngari yake. Ngari ithathatũ gatagatĩ ka ngari 12 iria iranyitaga itemi mahenya-inĩ maya nocio ihotire kũrĩkia thabarĩ ciothe mwena wa Soisambu na Hell's Gate, icio ingĩ ikĩgũmĩrwo nĩ mathĩna na ingĩ igathũka mbere ya gũtuĩkania barabara ĩna mahiga maingĩ, imwe ndoro na ingĩ mĩgonyo. President Uhuru Kenyatta agĩtongoria bũrũri gũtuga ahotani a ngerenwa cia mathako maya marĩa matirihĩtwo mwena wa Hell's Gate na Naivasha kũrĩa eroreri megwĩkinyĩtie gũcama mwago wa mahenya maya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Karibu, karibu sana. Ukaguonie taine sitting area igana kiharo. Taru haha niho dining area yaku iri. Mwena uyu naguo uige iti uhurukage. Ino nayo ni master bedroom na ni en suite. Wona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku na ukaiga thebũ ya mbeca. Ino nayo niyo kitchen. Gũkũ nĩ Zuri Court, nyũmba cia 3 bedroom master en suite, kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway. Craven Estate nĩ marakũhe offer ya 3.75 million wagũra cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mĩeri 8. Tũhũrĩre thimũ 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hii ni ngoma gani? Hii ni Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you. Karibu Transafric College Thika. College ya kĩrĩu ĩrĩa ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka njorua cia mathomo. Transafric College Thika tũtongoragio nĩ wendi mũnene wa kwenda gũkũria taranda na gũkinyanĩria ikĩro itangĩgerekanio. Tũkoragwo na kũndũ kwega mũno gwa gũthomera harĩ athomi arĩa marenda kũgacĩra na arĩa marenda kũgĩa na kĩndũ kĩa mwanya. Nĩtũtambũraga wĩrutĩri wa arutwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga merutanĩrie makĩria. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Mutura auti ĩ ciana cia ũkamũria mĩgũnda ĩkĩgaywo mwarĩkũ. Haya, ũrauga atĩa? Nĩkĩ? Ũkĩũke ndĩmuonie kũrĩa mĩgũnda ĩtigarĩire kũndũ kwĩna raithi kilomita 2 kuma harĩa Kangundo Road gũka ha mũgũnda-inĩ. Gũkũ gũgĩtagwo Dagmar Nguruni Green Gardens. Haya, na yũ. Nĩkĩ? Ndume hau na hau hena thitima. Ũkai ndĩmuonie. Iga, hingũra. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Thukuru nayo ndĩkĩrĩ o haha. Na maneiba rĩ, ĩ maya. Kũragia atĩrĩrĩ, nĩ macucangĩte bei nginya 380,000. Na deposit ũraigĩra ciringi 50,000. Obici cianyu rĩ? Obici citũ rĩ, ci harĩa Ruiru bypass, CNM Center, first floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe tũthiĩ na mbere. Mũrĩega aikari a Kiambu, harĩtwa nĩ Wainaina wa Njangu, ndugamĩte gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County ta independent candidate. Rũri rwakwa nĩ helmet. Ihinda rĩrĩ reke tweherie ũsiasa na ungumania Kiambu, twĩkĩre ũtongoria na ũruti wa wĩra. Hapa kazi tu, rathimwoi. Mathĩ nginya igũrũ na Wainaina wa Njangu. Have dudus taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on dudus. Get Bolt insecticide today. Silver Seed Properties rĩu nĩ makũreheire Amani Gardens Matu Kithioko. Ici nĩ plot cia 50 by 100 na irĩ kilomita 1 tu kuma Garissa Highway, ũguo kũingĩra nĩ ndagĩka 5 tu. Nĩ kwega wa gwaka ona gũikara tondũ neighbors nĩwe metereire. Kwĩna thitima, maĩ na beacons nĩ njĩkĩre wega. Nĩ hakuhĩ na macukuru, thibitarĩ na kanitha. Plot ici nĩ 130,000 na no ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩkie na mĩeri 4. No tũhũrĩre thimũ 0711 082 223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Twambĩrĩirie na matunda me mothe hamwe nĩguo rĩrĩa tũrathiĩ thoko rĩ tũgatwara indo irĩ kamumu. Mĩngũrwa itũ yothe tumĩte nayo girigiri. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa mũrũ wa maitũ wathũkire, reke ngwĩre niĩ nĩ ndaturirwo mũno. Ũthũkĩtie maũndũ mothe. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member. Twacokereria tũgũtwario kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Mwĩrĩ wa Tom Okwach nĩ ũthikũrĩtio mĩeri 7 kuma rĩrĩa athikanirio nĩ mahiga ma kware ya kwenja mahiga ma goro ya Abimbo ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Siaya. Famĩlĩ ya Okwach yugĩte ĩmũkũranĩte kũhĩtũkĩra thimũ na cabi cia nduthi yake iria ciarĩ mũhuko, amu mwĩrĩ wake nĩ ũranjĩrĩirie kũbutha ũndũ ũtangĩrakũrĩkanire ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩyo 7 arathikanĩirio nĩ tĩri. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria. Itu rĩa kĩeha rĩtũngĩte famĩlĩ ya Tom Okwach thutha wa mwĩrĩ wake gũthikũrio kware-inĩ ya kwenja mahiga ma goro ya Abimbo mwena wa Siaya mĩeri 7 kuma rĩrĩa momokeirwo na agĩthikwo nĩ mahiga ma kware ĩyo makĩmĩenja. In one way or another, na hii ilikuwa ni huzuni tena ya muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia tumeweza kufaulu. Kwa hivyo yangu ni shukrani na tuzidi kuendelea kushikamana. Kũringana na mũrũ wa nyina na Okwach, maugĩte makũranĩte Okwach kũhĩtũkĩra thimũ na cabi ciake iria ciarĩ mũhuko. Ningependa kushukuru wale ambao walijaribu kurecover hii mwili tangu wakati huo. Na pia ningependa kuambia family pole na pia kushukuru kwa uvumilivu wao. Ũndũire wao ugĩte mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩaga magĩrĩirwo gũtabania igongona rĩa mathiko na mahande mũramba wa irigũ harĩa athikirwo. No famĩlĩ ĩyo yugĩte ĩrarĩ na mwĩhoko nĩekuoneka ona thengia wa gũkorwo mĩĩrĩ ya andũ acio angĩ erĩ nĩyonekire na angĩ 8 makĩhonokio marĩ muoyo. Na tunaendelea na mambo ya mazishi mpaka mwili ya Tom izikwe. Kwa hivyo ni shukrani kwa wote ambao walihusika, na leo tumefunga hii recovery efforts officially. Okwach ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 29. Famĩlĩ ĩkiuga nĩ maũrĩtwo wetereri mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Kũngĩ nakuo timu yoĩkaine ta Intadunga nĩ ĩrahotanire gĩkombe kĩa ngucanio cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata. Nĩ ngucanio iragucĩrĩirie timu 58, muoroto wacio arĩ kũgucĩrĩria taranda cia andũ ethĩ hamwe na nginya kũmahonokia kumana na maũndũ ma wĩkinaĩ na nginya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie. Peter Mongai nĩ aratarĩria. Intadunga mayũkĩtie ũvotani ũyũ thutha wa kũvota timu ya Kithimo FC na mbaũ 1 wa kĩbũgũ thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩvaro kĩa Moi Embu. Mũgwĩmi mbao Paul Simiyu avungire mbaũ ĩyo ya momwe ndagĩka ya 23 kĩbindi kĩa mbere. Kũringana na athaki a timu ici, ngucanio ĩno makorwo makĩmĩhũthĩra kwĩthima vinya amu makoragwo makinyĩte itemi thĩinĩ wa rigi ya kaunti. Twacinda 1-0 na tournament yothe ũthake na kĩongo na mũndũ aicirie mũno koguo at least imwana nĩ ciathaka kũnyua ũrĩa merĩte mathake. Tũkoretwo atĩ nĩtũ tũraĩ the lowest, andũ arĩa marĩ lowest biũ kwĩ ligi ĩrĩa ya nthĩ biũ na tũkinyĩte nginya finali nĩ kwĩvota gwĩtue. Na nĩguo kũgacĩria taranda cia andũ ethĩ, atongoria nĩ maũrĩte matigakoragwo tu magĩtabania ngucanio vingo ya ũteti, no maige mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũũkĩrĩra rũvonge rwa mĩthako. Ũka introduce sports na ũgĩi support ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩka nĩ atĩ andũ nĩ makuma kũrĩa kwĩ drugs, nĩ tũkũthiria nginya andũ kũthiĩ rehab, andũ nĩ magũkorwo makĩcoka mwena ũyũ, bangi ithire matũra-rĩ Tuthirie nginya ndeto cia gukorwo andu maranyua njovi muno cia mivango. After the campaigns gukorwo magiuka ringi gutwikira another tournament tuthicaga na mbere na ligi cietu as normal. Tau kindu ta giki ku happen ringi gika happen after miaka 5 of which ni challenge muno kwi andu ta athaki na talents itingioneka indi teo. Wa uguo thirikari ya kaunti nayo niyoretwo gukorwo ikinyita itemi riayo vari kuthondeka ivaro niguo andu ethi mavote gukuria taranda ciao. Nigetha tuvote gukiriria kiwango kia muvira na one way or another tunguvota gukiria kiwango kia muvira tunguvota gukora twina athaki engi marathakira international kana marathakira team cietu cia national. Thina twina ni ambia both ngevena ni sponsors lakini tuyagiru kuandikania mamaroko ma proposals at least ndokona maega makiumira. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, mbeto kwa Peter Mungai. Kuma Embu tukoigirie Kirinyaga kuria timu ya mubira wa maguru ya Kiriko kuma gicigo kia mbunge kia Mwea thiini wa kaunti ya Kirinyaga niyo iyukitie hotani thiini wa ligi iria irugamirirwo ni Mary Maingĩ, umwe wa aria marahuranira giturwa kia ubunge kia Mwea. Timu ya Kiriko iyukitie hotani thutha wa kuhura timu ya Gakungu bao 4 mikwaju-inĩ ya penalty, kuria Gakungu ihotire kuingiria mikwaju 3 ya penalty. Maingĩ augĩte mbĩtĩka ta ici nĩ igũthiĩ na mbere ta njĩra ya gũteithia andũ ethĩ. Mubira wa muthi tuguthaka na timu ya Kiriko ni ya kuma mwena wa Mwea East na game yuma sawa ni twauma 0-0 no twakinya penalty matuika ma gutuhota. Ndeta muyuthi umwe no njuge nĩ njega nĩ ũndũ wa ĩkoretwo ĩkũria talent citũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tũkũ upgrade ivaro ciothe tũnacio nĩketha athaki makonaga kũrĩa mekũthakĩra. Hau no tũkinya mũthia mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbi mũthenya wa mũthĩ twacokeria ngatho cia mwanya. Ndĩrerwo ndĩkie na ihenya no nĩngwendaga kũgweta mũndũ gwĩtwo Shiro 254 arĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Doris marauga matiuma mĩtambo-inĩ rĩrĩa rĩothe twĩna tabarĩra itiganĩte. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ya muthia kuma kuria Nyandarua mũndũ gwĩtwo wa yuti wa rwa Nyambo Karangatha. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Stanley Kinyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko, na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na ũtukũ mwega. Twambĩrĩirie na matunda me mothe hamwe nĩguo rĩrĩa tũrathiĩ thoko tũgatwara indo irĩ kamumu. Mĩngũrwa itũ yothe tumĩte nayo girigiri. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa mũrũ wa maitũ wathũkire, reke ngwĩre niĩ nĩ ndaturirwo mũno. Ũthũkĩtie maũndũ mothe. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Annie Nduta Ngũgĩ wa Kĩmango Farm Rongai Naikuru. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ John Ngũgĩ Kuria wa Kĩmende Stores Nyamakĩma na AIPC Cathedral Bahati. Nĩ mwarĩ wa tigairĩ Kariũki wa Mũthee na Mĩrĩ wa Njirũ. Nĩ nyina wa Mũtigairĩ Nyambura, Mũtigairĩ Kuria, Elder Samuel Kimani Ngũgĩ kana SK wa Nafaka Commodities Juja na Nyamakima, Mary Wanjirũ, Peter Kariuki, Simon Maina, Ruth Wanjikũ na James Njehia. Nĩ nyina mũnyinyi wa Mwangi, Damaris Nyambura, Samuel Kuria na Daniel Kimani. Kũracemanio Blue Springs Hotel, Thika Road, Thinashara hwaĩ-inĩ kuma mweri 24 ũyũ wetandatũ, Kahawa Sukari Nyahururu Road na gwake Kĩmangũ Rũngai. Mwĩrĩ ũkaũtwari Funeral Home wa kerĩ mweri 28 ũyũ wetandatũ thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre Rwai Gĩtuamba Baraka Road, Kasarani, Nairobi. Ani Nduta Ngũgĩ ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Veronica Wanjirũ Kariũki kana nyina wa Mũturi Kiki kĩonekanire mweri 19 wetandatũ. Nĩ mũtumia wa Mũtigairĩ Charles Kariũki Mũturi wa Gatũra Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Nĩ mwarĩ wa Mũtigairĩ Harũni wa Muya na Jemima wa Cuka. Nĩ nyina wa Anthony Mũturi wa Canada, Faith Wagura, Wangeci Thuo, Betty Gatahi, Pauline Nyawĩra na Lawrence wa Muya. Nĩ nyaciarawe wa Florence Wanjirũ wa Canada, Wagura Mũnga, Thuo Kimani, Gatahi Kĩruthu na Wangeci wa Muya. Aciaranĩirwo na Mũtigairĩ Kariũki, Mũtigairĩ Nyakarundu, Mũthoni wa Cira wa Mbui na Irene Ngure. Nĩ cũcũ tata na mũrata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkaũtwo Montezuma Funeral Home, Kavati wa kana mweri 36 thaa 1. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre St Thomas Secondary School Gatũra Mũkũrwe-inĩ kuma thaa 5. Koma thayũ Veronica Wanjirũ Kariũki kana nyina wa Mũturi Kiki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Isaac Ndung'u Kahoi kana wa Mirka, nĩ ũrĩa warĩ chairman Nanga Kĩhoto Cooperative Society, nĩ mũthuri wa Margaret Wambui na Dorcas Njeri, nĩ ithe wa Francis wa Werũ, Peter Mwangi, Samuel wa Nyoike, Lucy Nyokabi, Regina Nyambura, John Ndirango, Beth Njeri, Hannah Wanjirũ, Lois Muthoni, Ian Mwangi, Fristo Wambui, Elizabeth Wanjikũ, Francis Kahoi na Joel Kuria. Aciaranĩirwo na Mũtigĩrĩ Beth Njeri, Lois Muthoni na Samuel Mwangi wa Eldoret. Nĩ guka wa Wambui, Ndung'u na angĩ aingĩ, na nĩ atiga tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Mũkũrwe, Gatanga, Murang'a County. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati mũthenya wa kerĩ mweri 28 mweri wa gatandatũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩthambia Village, Mũkũrwe, Gatanga, Murang'a County. Isaac Ndung'u Kahoi, ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hannah Waithera Kĩnyanjui kana Ndaria wa Kawangware 56. Nĩ mwana wa Atĩrĩ Berita Wairimũ na Francis Nyamũ. Nĩ mũtumia wa Mũtĩrĩ Peter Kĩnyanjui Gĩtogo. Nĩ nyina wa Evans Mwaũra, Senior Pastor Zakaria Mũthiora, Helen Gĩthendo wa Tacoma USA, Mĩrĩng'ang'a, Josephine Ndero, Veronica Njoki, Jerry Kimani, Caroline Wanjirũ na Hilda Doka. Maciaranĩirwo na Tekla, Joseph, Julius, Michael, Edonire, Veronica na Nyokabi. Nĩ cũcũ wa Pui, Chuchu, Roy na angĩ aingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Kawangware 56 kũhoya na kũbanga mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Lee Funeral Home wa kerĩ mweri 28 mweri wa gatandatũ thaa 4 rũcinĩ. Mahoya magakorwo St Francis of Assisi Catholic Church Gatina thaa 6 cia mũthenya na mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Gĩkome thayũ. Hannah Waithera Kĩnyanjui. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rahab Muthoni Mũbea. Nĩ mũtumia wa Mũtĩrĩ Francis Mũbea. Nĩ nyina wa Mary Njũgũna wa Kĩmende, John Divo wa Gĩthũngũri, Hannah Wambũ wa Nduberi, Mũtĩrĩ Joseph Kimani, Mwendonire Jane wa Nyũike wa Kĩmende, Mwendonire Cecilia Njeri wa Kĩmende, George Mwangi wa Thogoto, David Wainina wa Toro, Helen Mũbea, head teacher wa Ting'ang'a Primary. Nĩ mwarĩ wa Mũtigairĩ Kahwaĩ na Mwendonire wa Njeri. Aciaranĩirwo na Mũtigairĩ wa Inaina na Mwendonire wa Njikũ. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ kwa Helen Mũgumo Estate, Kiambu na mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa gatatũ mweri 29 mweri wa gatandatũ thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo PCA Gĩtwe na thutha mathiko marũmĩrĩre Miomia A Kaba kwa Mathayo Raha Muthoni wa Mũbea. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lucy Ng'endo Kamau, nĩ mũtumia mũtĩrĩ Paul Kamau Ngarĩ, nĩ mwĩrĩ wa Edonire Gladys Njoki na Eunice Wangari, nĩ nyina wa Margaret Wangui wa Karanja, mũtĩrĩ Kenneth Ndung'u, Hannah Wanjikũ, Adam wa Moyale, Mary Mũkuhĩ, Mwendonire Sarah wa Mũhu, Veronica Nyawira Kamau Mora wa Ministry of Health, Edith Korikot wa UK, Michael Kimani Kamau wa Top Travel Trip Limited, Christine Jabu wa Switzerland na Monica Jerimaina, nyina mũnyinyi wa James Kagwe, Jane Ng'endo, Ann Wanjikũ, Mary Mũkuhĩ, Macarius wa Werũ, Atĩrĩ Ngari, Jane Jackson na Kagwe. Nĩ cũcũ wa andũ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kabiria hakuhĩ na Ranana School thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home wa kerĩ mweri 28 mweri wa gatandatũ thaa 2 rũcinĩ. Mithe agakorwo Sacred Heart Gado thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ. Gĩthiage thayũ Lucy Ng'endo Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mzee Jesse wa Bosha Kamunyu kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ mweri 20 mweri wa gatandatũ. Nĩ mũrũ wa Atĩrĩ Stanley Kamunyu na Nancy Mũringĩ. Nĩ mũthuri wa Mũtigĩrĩ Susan Njoki wa Bosha. Nĩ mũrũ mũthoni wa Atigĩrĩ wa Njagĩ na wa Ngarĩ. Nĩ ithe wa Nancy Mũringĩ Gĩthae, Margaret wa Ngarĩ, Mũtĩrĩ Doris Gathoni, Stanley Delito, Jane wa Karĩma Maina, Mary Kagũre na Grace Wanjirũ Gĩtaũ. Aciaranĩirwo na Atigaire Kĩgombe, Ndegwa, Gathoni na Kagũre. Nĩ guka na baba rĩa kerĩ wa andũ aingĩ. Kũracemanio Mũrang'a Mũkawa na gwake mũciĩ Gatuge Village. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Funeral Home Jumanne mweri 28 mweri wa gatandatũ thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Gatuge Catholic Church thaa 5 rũcinĩ na thutha hurũkio gwake Gatuge Ũthaya. Hurũka thayũ Jesse wa Bosha Kamunyu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Wilson Mũgongoithi, mũriũ wa Atĩrĩ Nathaniel Ngoithi na Edith Mũtũhi. Nĩ mũthuri wa Esther Wanjikũ. Nĩ ithe wa Dr. Michael na Dr. Anna Ngoithi Mũgo, Mercy Mũgo, Sheila Mũgo, Richard na Dr. Joy wa Mũtitũ Mũgo na Dr. Susan Mũtũhi Mũgo wa USA. Aciaranĩirwo na mũtigĩrĩ wa Njirũ, Mũtĩrĩ Thuku, Mũthoni, Mũtĩrĩ Chege, Wambũi, Kamau wa Irimũ na Kĩrago, Maramue wa Mũtĩrĩ Nyambura, Mũtĩrĩ Njuguna, Njeri na Kĩmani, Mũtigairĩ Kahĩro, Mũtĩrĩ Kaniaru, Mũtahi, Njeri, Wanjirũ na Mũrĩithi. Atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo mũthenya wa kerĩ mweri 28 mweri wa gatandatũ ACK Memorial Church Thika thaa 8 cia mũthenya. Mathiko magakorwo mũthenya wa gatatũ mweri 29 mweri wa gatandatũ mbĩrĩra-inĩ cia Family Kĩoru Village, Gĩthumo Division, Kandara, Murang'a County thaa 4 rũcinĩ. Gĩthiage thayũ Dr. Wilson Mũgongoithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruse wa Njirũ Njenga wa Moro Town. Nĩ mũtumia mũtigaire James Njenga. Nĩ mwarĩ wa tigaire Harũni Njoroge Kiuna na Penina Njeri. Nĩ nyina wa Penina Njeri, Rosemary Wangari na James Njoroge. Aciaranĩirwo na Wangari, Wangũi, Mũmbi, Nyarũirũ, Nyambugi, atigaire Njogu, Ng'ang'a, Ngogoyo, Nyambura na Njambi. Nĩ mũiru wa Ndĩko, Mary, James, Florence, Nancy, atigaire Agnes na Wairimũ. Nĩ nyina mũnyinyi wa aingĩ. Nĩ cũcũ wa Frederick, Hairi, Keiri na Natalie. Kũracemanio gwake Moro Town hakuhĩ na Posta Moro thutha wa Aprats Butchery. Mwĩrĩ ũkautwo Mash Naikuru Jumaine mweri 28 ũyũ wetandatũ thaa 2. Moya magakorwo kĩaro-inĩ kĩa Beyond Limits tayari Moro. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa mũthuri we Mau Summit Junction. Ruse wa Njirũ Njenga koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Njeri Kanyora nĩ ũrĩa ũrarĩ mwarimũ Kaba Girls High School Lari Sub-County wa Kĩrenga Rũkũma. Nĩ mũtumia wa George Kanyora Mwangi wa Fathi Secondary. Nĩ nyina wa Mwangi Kanyora, Gladys Wairimu, Faith Waithera na Kuria Kanyora. Nĩ mwarĩ wa Atĩrĩ Samuel wa Kuria Kamau na Rusa Waithera Kuria. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Atigaire Mwangi Gacanja na Gladys Wairimu Mwangi. Maciaranĩirwo na Karanja Atĩrĩ Kamau wa Njiko wa Njana Gĩtaũ. Nĩ tata wa andũ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩrenga Rũkũma nĩ ũndũ wa kũhoya na kũbanga mathiko thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Aprats Funeral Home wa kerĩ mweri 28 mweri wa gatandatũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko makarũmĩrĩra gwake mũciĩ Kĩrenga Rũkũma. Kwa mathayo Margaret Njeri Kanyora. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Chester Njoroge. Nĩ mũriũ wa Mũtĩrĩ Jeffrey Kimani wa Kĩbunyi na mwendwa